ni wa Kenyatta na tibaga thitoria gogwetete hau gabere ni thibitari-ini munene wa Kenyatta guku Nairobi. Mwandikito Mohoro wa Ndongo ni ararumanira na muthabaro uyu na ni agukorwo agitumenyithia maundu maria magukionekana kuu thibitari-ini ni aigana makire thibitari-ini na hihi guragithia atia na ngwataniro ya Azimio ikurugama na andu acio na njira iriku angikorwo ni makuga uria makurugama nao. Reke twambe tuthie mwena ungi o tugietagirira Mohoro wa Ndongo ni agutumenyithia. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo ni oritie muingi wa bururi uthingate thayu na witheme gucogerwo ni atongoria gutumura ngahiha na guthukangia indo cia muingi. Akiaria kaunti-ini ya Siaya thutha wa guceria kana gucera mucii gwa Chifu Walter Omolo uria wacinirwo ni muingi hindi ya mirurungano. Omolo augite mundu wothe urinyitikanaga agithukangia indo cia muingi ni aritungagio maruru ma kiwatho. Nikitaja jina ya myself, second deputy county commissioner, and 71 assistant chiefs. To allow us to... We must abide by the rule of law. And there's no debate about that. Sio tafadhali. So when people protest, of course, the constitution is very clear. They must be unarmed. It has to be peaceful. Anything to the contrary borders on criminal action. And whenever there are criminal actions, again, we go back to the same constitution. And we would be expecting all of you who are charged with the responsibility of maintaining law and order just to follow the law. So if someone has destroyed property, if someone has looted, we must take them through the due process of the law. As a security agencies, we have taken the greatest hit in terms of casualties, in terms of injuries to officers, and it is something that we cannot allow to continue. Because if we stone police officers, if we burn police vehicles, if we vandalize police stations, the question I would ask any other ordinary Kenyan or any other leader is, where does that take us? Kuri na mwehoko kuri andu aria makoragwo na wathe ngurani guku bururi-ini thutha wa kurugurio gwa ceceni ya guteithiriria andu aria mari wathe niyo Hope Mobility Center muthenya wa ira. Michael Panther uria ni umwe wa andu aria mari wathe niwe mwambiriria wa ceceni ino akiuga riciria ya kwambiriria ceceni ino reumanire na mathina maria we mwene agereire kumana na wathe uria ari naguo. Barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa ni kwa ceceni ya Hope Mobility Center na iria iraruguririo muthenya wa ira niguo kuhota guteithiriria andu aria makoragwo na mawathe ngurani guku bururi-ini. Mwambiriria wa ceceni ino niwe Michael Panther, ni umwe wa andu aria mari na mawathe na kuria ugiteagire na kioneki giki gia guteithiriria andu aria mari na mawathe guku bururi-ini thutha wake gukorwo acerete mabururi-ini ma ruraya na kuona andu mari na mawathe makirumbuyo na njira nene undu uria wamuguciriirie kwambiriria ceceni ino. This organization started back in 2018 after I finished college, and since then we have been coming to Kenya and do distribution. We partner with other organizations, but now we have our center here, Home Mobility Resource Center. Akeria hindi ya urugurio uyu David Sankok uria ni mũmbunge wa bunge ya Afrika ya irathiro na uria ningi ukoragwo na wathe ni aroririe thirikari kunyitanira na anyiti itemi matiganite niguo kuhingura kiganda gia guthondeka wheelchair na indo ingi iria iteithagiriria andu aria mari na mawathe. It is also important to note that we need a factory to manufacture assistive devices. In Kenya, we have 400,000 wheelchair users. In an economic eye, that is 12 billion Kenya shillings worth of
business. Mwena-inĩ wake, gavana wa hau kabere wa kaunti ya Nyandarua Francis Kameme nĩaragathĩrĩria rĩciria rĩrĩ gũkũ akĩũria mbunge kũrora werũ mawatho marĩa marũmbũyagia andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo gũtigĩrĩra ihoto ciao itinagararwo. Walemavu wamekuwa wakifichwa katika maboma. Hakuna mtu ambaye alikuwa angependa mlemavu atolewe nje. Kuna ile stigma, mzazi hataki kujulikana ako na mlemavu. Lakini kwa vile serikali imejitolea kusaidia walemavu, wazazi wameanza kutoa walemavu wao pale nje, wapatiwe magari, wapatiwe skills ama elimu ili waweze kufanya kazi kama mwananchi mwingine bila mlemavu yeyote kuwa anatembea na mikono na miguu. Kila mtu apatiwe heshima. Akĩrĩ ihinda-inĩ rĩu, Jesse Kimani ũrĩa nĩ mũtabania wa ceceni ĩno nĩaraugire nĩmeharĩrĩirie gũtungata andũ aya na kũrĩa marĩthiaga nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ aya kũmatwarĩra ũteithio ũyũ. What we do is we make sure people have gone through the proper processes to understand what exact wheelchair they need. Then after that we give them the right wheelchair that they need for their purposes so that their state is not worse. Oho, nyina wa mwana ũmwe ũrĩa ũkoragwo na wathe nĩwe Precious na ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩarahoire thirikari kũrora andũ aya arĩa matũnganaga na thĩna mũnene rĩrĩa maraingĩra ngari, mathibitarĩ, oro ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia mũingĩ iria itakoragwo na ũtungata wao mwanya. Before tufike hapa tulikuwa tumepitia mahali kwingine, tulikuwa tunaitishwa 15,000 ndio tupatiwe wheelchair, but ile siku Mungu alitudirect tukakuja hapa tukakuwa sasa tutakuwa tunapewa hizi vifaa kwa bure na tunafurahia sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Waki wa barabara ya kilomita 24 ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Gatuanyaga na Mogoga mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũcokereirie thutha wa mĩhang'o ya waki no gũkorwo ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kũringana na aikari mwena ũyũ. Waki ũyũ wa rĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũhingũra matũra maya kĩwonjoria na aikari nĩ megũkorwo na mweke wa gwĩtwarithĩria kana wa gũtwarithia na mbere mawĩra matiganĩte. Mũigana wa ciringi bilioni 1 nĩcio ikũhũthĩka harĩ waki wa barabara ya kilomita 24 ya kuma Gatuanyaga nginyagia Kang'oki mwena wa Thika ĩrĩa ningĩ ĩgũcokia nyitane na barabara nene ya Thika gũthiĩ Garissa. Mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno warũgamire mwaka wa 2021 thutha wa mwene kandarathi kweheria indo ciake cia wĩra kumana na wagi wa marĩhi marĩa maiguithanĩirie na thirikari. Tũrakuaga akũrũ ona tũrakuata marĩhi ciringi 200 nginya mũnyo makarakara mũno tondũ marauga magũkwa no ũrarehe thĩna. Waki ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra nĩruo kura na kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika taũni Alice Ng'ang'a, mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra matũra ma mwena ũyũ nĩ megũkorwo makĩarahũka kĩwonjoria. Andũ matirahotaga gũthiĩ makongo hakuhĩ Thika hakuhĩ no nĩ ũndũ wa bara matirahota gũkinya kũrĩa nduthi itingĩhota gũthiĩ ngari itingĩthiĩ maracoka kũgera barabara ya Gatuanyaga. Ngari ciao nĩ ciathũkire, mbogi yangu ya nduthi marũgarũgirie na andũ makĩrega kũrũgarũgio nĩo marũga na ng'ong'o cigĩthũka na maũndũ na thibringi cia ngari na nduthi cigĩthũka. Matanya ma mũingĩ mwena ũyũ nĩ atĩ waki ũyũ nĩ ũkũrĩkĩrĩra na ihenya kuona kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 2 makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na gũthũka gwa barabara ĩno. Sasa contractor atarudi, so tunaomba tuendelee na hiyo ushirikiano na tunawahakikishia sasa barabara tutakamilisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie gũthondeka thibitarĩ wa Gacororo na matanya ma kwambatĩria ngathĩ kuma gĩkĩro kĩa level 3 nginyagia level 4. Thibitarĩ ũyũ ũrongoreirio mwako wa ngoroba ĩmwe ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 210. Kwambatĩrio ngathĩ gwa thibitarĩ ya Gacororo kuma gĩkĩro kĩa level 3 nginyagia gĩkĩro kĩa level 4 gũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ ya Thika na Ruiru, kũrĩa namba nene ya arwaru kaunti-inĩ ya Kiambu mathiaga gũcaria motungata ma ũrigitani. Thibitarĩ ũyũ ũkuongererwo mwako wa ngoroba ĩmwe nĩguo gũthondeka handũ ha kũiga itanda 200. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Elias Maina akiuga kandarathi ya waki ũyũ nĩ heanĩtwo na wĩra ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte.
na arĩa marabatara mĩrimũ marwarĩte mĩrimũ ya gũkoma wodi matirĩ bataraga gwĩtĩrwo ambulance matwarwo thibitarĩ iria ingĩ matwarwo Thika kana matwarwo kũrĩa kũngĩ gũkũ kũrĩ gũkorwo na itanda 200 na nĩ marihotaga gũthondekerwo o gũkũ. Imagine hata wakati nimeingia kuangalia ukashororo vile mlinichagua hiyo hospitali hata ukuta haikukuwa na ukuta. Unapata ati mama ako kwa pale anapatiwa mtoto kwa maternity ya vitenda 10 na mtu anaweza kutoka huko na ingie ndani ya hospitali kutoka mahali popote. Haina hata ukuta. Thutha wa waki uyu kurikirira thibitari uyu tanyitwo kwamukira mashini na aruti wira aria marabatarania kurigita mirimu iria kaingi itumaga arwaru matumwo thibitari ni cia Thika na Ruiru. Igutukuo mieri ingi 3 gwikira itanda macini iria ciothe ikubatarania tugukorwo twihariirie na tuhote gwikira aruti a wira. Kwoguo tukiuga ni tukinye nuthu ya mwaka turorete thibitari ino igakorwo ikiruta wira. Hamwe na motungata maria matanyitwo ni atumia kuheo ciana orodo umwe na motungata ma thieta. Hiyo hospitali itakuwa kama zile hospitali zingine zote za kaunti ya Kiambu. Hiyo hospitali kazi yangu ya kwanza nimeipatia pesa taslim 210 million na nimewapatia iko kwa account nimeweka. Nikawaarifu hiyo hospitali ijengwe, ikuwe na maternity kubwa, iko na theater, iko na laboratory, iko na vitanda ya kulala, iko hata mashini za kupima watu mpaka kansa. Aikari riu mari na mwihoko thutha wa gukorwo magiteta kumana na gutiganirio gwa thibitari uyu uria hau kabere uraheanaga o motungata manini tu. Handu-ini ha Kameme TV Gitau Ngina wa Waduro. Atwarithia makiria ma 3,000 a bodaboda kuma mwena wa Mohoro kaunti-ini ya Naikuru ni mareketie kwamukira mathomo ma utwarithia wa bodaboda arĩa ta njĩra ya kũgacĩrithia utwarithia mũkinyaniru barabara-inĩ. Kuri kana kuringana na atwarithia aya ni mahotete kwamukira marũa ma utwarithia wa bodaboda ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kũruta wĩra matekũhithanĩra na honge cia ũgitĩri, kuria ningĩ maikĩtie retana kuri arunao gwĩtĩkĩra kwamukira mathomo nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngĩhota kũrigĩrĩrĩka. Kuringana na Minister wa Ũkui Kipchumba Murkomen, thirikari nĩ ĩranyitanĩra na anyiti itemi othe sekta-inĩ ĩno nĩguo kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Ili wakati nasikuwa mgonjwa, ili in the unlikely event of an accident, ya kwamba wanapata solution ya kwenda kutibiwa katika hospitali with hiyo kadi ya NHIF kama wale wadosi wengine. Kwa sababu biashara ya bodaboda ni biashara, ama ni kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine zote. Nataka niwaombe kwanza, mkitaka hii sekta iheshimiwe, mimi nawaomba wana bodaboda wote tujiheshimu sisi wenyewe kwanza. Na heshima ya kwanza, wewe ukuwe na helmet yako. Ya pili, kuwa na helmet ingine ya ule passenger ambao unambeba. Mheshimiwa amekusaidia tayari, uko na helmet yako. Imebaki tu kuchukua helmet one more ya kubeba passenger. Na usikatie safari ya barabara. Na usiniambie haiwezekani. Makiria mahũri biacara 12 arĩa mahutĩtio nĩ mũtino wa mwaki thoko-inĩ ya Toi mwena wa Gĩbĩra gũkũ Nairobi nĩ marĩhĩtwo hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 1.2 nĩ gĩkundi gĩa kũheana ũteithio kĩa Msoni. Mũtino ũyũ wa mwaki watigire makiria ma onjoria 2,000 magĩtara hathara ĩrĩa matũngirio nĩ mwaki ũrĩa wacinire nyũmba ciao o ũndũ ũmwe na biacara ciao. Actually, when I reached at the market was on fire, and everything the fire had already taken everything that I was having. My goods, my stock worth 1.8 million. I had 2 shops having those worth goods, and by the time I was in Toy Market, the fire was all over. I could not even trace where my shops are, and everything got burnt down. Imiso langu kwa wafanyabiashara wa Toy Market wasiogope loan. Sababu chochote chaweza tokea. Unajua unapokuwa mfanyabiashara chochote chaweza tokea. Ni ile wachiunge na Msoni Kenya ambayo imetusaidia kwa kulipa loan. From the moment of the incident, we have been working tirelessly to come to this day. Today to me means ensuring your business continuity. It's important to us.
Today to me means or showcases our collective belief in what you do. And this claim paying ceremony really is a new beginning, a chance to emerge stronger than before from what may have physically destroyed what your businesses were. Today we have gathered to celebrate compensation that has been extended to Musoni borrowers who endured the toy market. This remarkable feat, as mentioned by everyone, was achieved through the credit-linked product that has been embedded in all loans issued by Musoni and powered by Turaco, in collaboration with our fantastic underwriting partners, APA. To the 12 Musoni clients affected by the fire, and all traders affected, I think it was estimated at 3,000 traders, we extend our heartfelt concern for the loss of your businesses. But we stand here today very optimistic that this payout will serve as a stepping stone towards rebuilding. Muingi ni uhinyiriirio kuhuraga riboti hindi iria bara cia kimucii cieyumiria niguo kurigereria ikuo na ndigano kihiko-ini ni ritana riria rikitio hindi ya kigomano gia kwariria maundu megie bara cia kimucii makiuga bara ici ikoretwo igicungireria ikuo ndigano ihiko-ini na ciana igatigwo igitangika na gikiro kinene. Hindi ya kigomano gia kwarĩrĩria ciĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ gwetha kĩhonia na ũrĩa macira ta maya magĩrĩire gũtuithanio nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi kuma thirikari nene ya kaunti, ikundi itiganĩte hamwe na mũingĩ. Hindi ya kigomano gĩkĩ mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũhũraga riboti wabici-inĩ iria ciagĩrĩire hindi ĩrĩa mathĩna ta maya meyumĩria, kuona aingĩ ao matihũraga riboti na ũguo gũcũngĩria hathara makĩria ta ikuũ kana ndigano. Tukageria gũtuĩka whistleblowers nĩgetha tugerie kũrũa na thĩna ũyũ ũrokĩrĩra wa mbara cia kĩmĩciĩ. Tugacenjania meciria tukarora nĩ atĩa kũngĩthiĩ na mbere tuote kumenya ũhoro ũyũ narua kũrĩa tũngĩũriboti na ũrĩa ũngĩtuĩrwo macira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho. Harĩ ciĩko cia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya na kũgimarithio nĩ makũmithĩtie ciĩko ici makiuga itiagĩrĩire na nĩ irathũkia mĩtũrĩ ya airĩtu anini. Irua rĩa airĩtu rĩrarĩ rĩcoku mũno hĩndĩ ya corona nĩ twarebeirwo riboti thĩinĩ wa wabici atĩ kũu andũ moyaga tũirĩtu twao magatwĩtwara thĩinĩ wa kaunti ingĩ ta Embu, tugathiĩ tugekwo tukaruithio tugacoka tugacokio Kĩrĩnyaga, no tũirĩtu o tũu no tũtwaragie tũkauga ũrĩa kũrathire na mbere. No twende kwĩra andũ mũtugo ũcio nĩ wathirire na nĩ wabĩtũkirwo nĩ mahinda. Maabitha ya maugĩte mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo igĩcũngĩria ikuũ, ndigano na kaingĩ ciana nĩcio ikoragwo ikĩherithĩka. Ũhoro wa ndigano rĩ na ciana ikorera rĩ kana igatuĩka cia kũnyarirĩka rĩ tutirateithĩka, kana tukaigua mũndũ nĩ oragirwo nĩ ũndũ wa ndũgũ cia mũirĩtu na mwanake, tutirateithĩka. Nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmonia ũgwati wa mbara cia kĩmũciĩ, gũkũ makĩũria andũ othe kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgirĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ, andũ maikaranie na thayũ. Wona mathĩna maya meigaine na haro cia kĩmũciĩ, ndũgũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ na maũndũ mataroneka ta matagĩrĩire, heana riboti kũrĩa kwagĩrĩire. Ona nĩ wona tuma nginya na andũ a ODPP prosecution nĩgetha tũthomithie atĩrĩrĩ, nĩgetha cira ũyũ ũtuĩke nĩ wakinyanĩra na nĩ wahĩa ũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ na ũgatuĩrwo ũrĩa ũgũtuĩrwo nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Gitau wa Kĩerie. Aikari o ũndũ ũmwe na ahũri biacara kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie uge wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgĩa na mĩario ya kũrehe ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Kũringana nao, biacara ciao ikoretwo ithararĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, makiuga ikinya rĩa president nĩ rĩkũmahotithia gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Aikari na ahũra biashara mwanya mwanya kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩte President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga magĩa na mĩario ya ũiguano nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Nenda acokeria mũtongoria wa Azimio ngatho nĩ wa gũsuspend maandamano, na mwena ũngĩ nĩ ndĩroria thirikari
yo ũndũ ũcio wĩ serious ũguo marũgamia maandamano. Ahũri a biacara aya maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio yerĩire mĩrũrũngano makoretwo magĩthiĩ hathara nene kumana na gũthũkangio kwa indo ciao mahinda kwa mahinda, makĩremwo nĩ kũhingũra biacara ciao. Kuma thaa 10 cia ũtukũ ũka nginya thaa 2 gũtransportaga andũ a Nairobi. Ikio ũguo na rĩrĩa kuona Kiambu gũtiraandamanwo, ithuĩ nĩ tũra-affect makĩria tondũ arĩa marutaga wĩra Nairobi makomaga gũkũ na nĩo matũrehagĩra biacara. Kwoguo thirikari na mwena wa opposition maikare thĩ reke maandamano mau matikanacoke hĩndĩ ĩngĩ. Thikũ cia maandamano gũtirarĩ wĩra, ngari cirakomete ona ingĩ cirakomirwo na thikũ icio 3. Akora gũtirĩ wĩra ene ngari nao no gũteta. Hamwe na ũguo, aikari aya nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao thutha wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa yuma ĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩmahoya andũ acio maiguane na bũrũri ũkorwo wĩna thayũ nĩ tondũ bũrũri ũyũ tũngĩtũrio nĩ thayũ na uchumi ndũngĩgwa nĩ tondũ wa maandamano. Uchumi ũngĩgwa nĩ tondũ wa andũ gũikara thĩ na kwaranĩria na kũiguana na nĩgetha tũhote gũkĩria mwananchi. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire atĩ maandamano nĩ marũgamio niĩ akwa nĩ ndĩrakenire mũno na ndĩrakiuga mangĩthiĩ na gacĩro kau na maandamano marũgamĩre o hau rĩ na andũ maiguane rĩ, thirikari na Azimio manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩ, ona bũrũri ũyũ nĩ ũgũkũra na economy nĩ ĩkwambatĩra. No ona kũrĩ oro ũguo, amwe a aikari nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na rĩtana rĩa mĩario ya thayũ, makiuga mĩrũrũngano ĩno no ĩngĩhinyĩrĩria thirikari kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Negotiation iria cikoretwo cigĩkwo ci watho-inĩ, mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrio no watho kũrũrũngana. Ũngĩigua nĩ ũhĩtĩirio na nĩ ũkwenda kwĩyaria. Koguo ũhoro wa mũrũrũngano niĩ ndirathiaga against mũrũrũngano. Kĩrĩa kĩrĩa ndĩrathiaga against kana kĩrĩa ndĩraregana nakĩo nĩ mũrũrũngano gũthũkio kĩa hinya nĩ borithi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimo wa Kimani. Riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro Gitau mĩaraho ya ũmũthĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ hamwe na mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũkuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ, oro hamwe na arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo hamwe na mohoro ma Gitau nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri Tuma na Nyambura wa Moshal mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, tindia thayũ.